Marĩa tũkũharĩirie Inooro thaa 3. Andũ a nyũmba ya ũrĩa warĩ mũruti wĩra ministry-inĩ ya kĩgĩna Tom Mokaya kũgirĩka kũmenya kũrĩa mwendwa wao athire. Akenya kũrekereria mawoni ngũrani igũrũ rĩgiĩ kwambatĩra gwa thogora wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ. Thũgũrĩ ya nyama cia ndigiri kwĩrĩkana gwakĩrĩria mwena wa Ndia Kiambu. Unakuta pale kuonja wanakutusi, alafu wanaanza kukuambia we mama, we toka, enda ukazae huko, enda ukafanye vitu zako huko. Na twina riboti ya mwanya ĩgiĩ nguraro cia gũtuithania kĩhoto mbĩtĩka-inĩ cia icagi-inĩ. O haria hothe ũngĩkorwo ũgĩtwĩrorera hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũtwĩhoka na kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia marĩa matinda makĩhanĩka mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Tũgakũnyita ũgeni mohoro-inĩ maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Wangari wa Macharia, na rĩu tũkĩanjĩrĩria. Ũthuthuria nĩ wambĩkĩtwo igũrũ rĩa kwaga gwa Tom Mokaya Osinde ũrĩa warĩ mũruti wĩra wa ministry ya kĩgĩna na ũrĩa wonirwo rĩa mũthia mũthenya wa Kiumia. Andũ a nyũmba yake nĩ mahahũrĩtwo nĩ kũũra gwake makĩria thutha wa ngari yake kuoneka ĩthũkangĩtio na gũtiganĩrio mwena wa Kilgoris kaunti-inĩ ya Narok. Famĩlĩ ya ũrĩa warĩ mũruti wa wĩra ministry-inĩ ya kĩgĩna Tom Mokaya Osinde ĩtigĩtwo na kĩagago kũrũmĩrĩra kwaga kwa mũndũ mũrũme ũyũ na kuoneka kwa ngari yake mũthemba wa Toyota Land Cruiser ĩrĩ thũkangie na gũtiganĩrio mwena wa Kilgoris Narok nĩ gũikũrũkĩtie matanya mao. Ilionekana mwendo wa saa 7, lakini kufikia Alhamisi kesho yake gari ina number plate, na ndio siku hiyo serikali ndio ilikuja siku ya Alhamisi, wakalala hapa. Siku ya Ijumaa ndio walifuruta gari. Police officers visited the scene and found there was a Toyota Land Cruiser V8 in color, no, V8 black in color, which had information that it was abandoned and as the number plates were removed. It was partially vandalized, that the vehicle had no battery and the radio was removed. Mokaya onirwo rĩa mũthia arĩ muoyo mũthenya wa Kiumia, no thutha ũcio akĩaga gũkinyĩrĩka nginyagia na thimũ, ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie andũ a famĩlĩ yake kwambĩrĩria gwethana nake. Kujua kwamba mzee communication imepotea nilijua Wednesday baada ya kupikiwa na wachija na ndugu ni mtoto yake na watu wengi sana, hata siwezi jua ni kina nani, lakini walikuwa wananiuliza kwa boma hiyo, hey, mzee ako wapi? Gwake mũciĩ itũũra-inĩ rĩa Ngata kaunti-inĩ ya Naikuru kũrĩa aumĩte mũthenya wa Kiumia, maabitha a borithi nĩ mahũngĩte aruti ake a wĩra mahũri makĩgeria gwetha nja ya kũrĩa angĩkorwo arĩ. Wamekucha mara ya kwanza ilikuwa jana, alafu mara ya pili leo. Hasa mara ya kwanza ilikuwa ni statement, na ya leo nayo wamekucha wakachukua masimu. Julius Mugoi augite maumire na gĩtonga gĩake na akĩmũtũma athiĩ agatwarĩre mũtumia ũmwe mbeca Kericho. Hakunipea hiyo namba mahali ninaenda, lakini alikuwa ameambia huyu vile na nilikuwa nimechifaa, ikifika hapo nitampata mama mwingine mwenye alikuwa anaongea na yeye. Mimi nikaenda tu nikafika hapo kwa petrol station, nikasimama, nikashuka, nikapata huyo mama anakuja. Ile pesa yenye nililipa nikampa. So mimi nikaelekea Kisii. Makiuga onao nĩ marigithĩtio nĩ kwaga gwa gĩtonga kĩao, mamũtarĩirie ta mũndũ ũtarĩ inegene na mwĩrutĩri wĩra wake. Alikuwa ameongea akasema kuna kazi ambayo iko Kisii ambayo ni ya kujenga nyumba. Sasa mimi nikafikiria hata vile walienda, kwa sababu nasikia alikuwa amesema anaenda Monday asubuhi. Sasa Sunday nikafikiria anasema aende ili asubuhi ikifika itakuwa ni rahisi yeye kukua ako Kisii asubuhi. Borithi magĩtwarithia ũthuthuria wa gwethana na Mokaya, andũ a nyũmba yake momĩte na mahoya na mwĩhoko atĩ nĩ ekuonekana. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi. Thengio muno Wangui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ũmwe wa arĩa mahuhire biringi ya ungumania wa maabitha a rũhonge rwa NHIF arenda thirikari ĩmũhe ũgitĩri, akiuga mũtũrĩre wake ũrĩ hatĩka-inĩ. Celesio Thuranira augĩte we na mũtumia wake makoretwo makĩamũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmahahũra, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aikare na guoya, na nĩkĩo rĩu arahoya thirikari ĩmũhe ũgitĩri. Riboti makĩria ĩrĩ na Wangari Maria wa Mũigana. Tariki 18 rĩrĩa ceceni cia ũmemerekia bũrũri-inĩ ciaumbũranirie ngukumio ya rũhonge rwa NHIF na thibitarĩ imwe cia andũ kĩũmbe, Salesio Thuranĩra ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa mahuhĩire biringi ungumania ũyũ augĩte no rĩo mũtũrĩre wake wambĩrĩirie gũthingitha. Kwa sababu tarehe 21 kuna mtu alipigia bibi yangu simu saa 3:50 akamwambia afikishe ujumbe kwangu eti ya kuwa atakuwa anaenda corridors za court kutafuta justice akiwa window na mimi nikiwa maiti. Kuma hĩndĩ ĩyo kĩrĩa kĩarũmĩrĩire nĩ mahahũra ma mahinda kwa mahinda marĩa mamũtigĩte we na famĩlĩ yake magĩikara o ta thwariga werũ-inĩ. But the following day kuna mwingine alinipigia na aliongea Kiswahili na private number, akaniambia wanaenda kuhaya the hitman. Kwa hivyo nisidhani nitajificha sana. Muteteri uyu wa ihoto cia muingi augite ni andikithitie ndumiriri ceceni-ini ya borithi ya Nkubu, indi ariona wagagu akimakira muturire wake na waria metainwo nake. Ya imekuwa ngumu sana. Siwezi tembea in public. Siwezi tumia public means za transport. Aikĩtie ihoya kũrĩ minista wa ũgitĩri akĩenda aheo ũgitĩri, akiuga kũigĩrĩrĩka gwake ta mũkenya wendete kĩhoto na bũrũri wake gũtibatiĩ kũmũtiga hatĩka-inĩ. Lile jambo tuliweza kulipua kwa hii scandal ya NHF, it's not a personal interest, ilikuwa ni mambo ya public interest ambayo iko enshrined kwa katiba yetu, article 1, article 2 na article 3. So I'm really appealing to the interior minister anipatie hiyo security. Ngukumio ya ica ikuhĩ rũhonge-inĩ rwa NHIF ĩhumbĩte thirikari gĩconoko na gũtiga mũingĩ ũrarakĩtwo kuona ngarama ya mũtũrĩre ĩrĩ igũrũ na gũcoka kũigua kĩgĩna kĩa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ gĩkĩrigia mĩhuko-inĩ ya andũ kĩũmbe nĩ kuongerera ruo igũrũ rĩa ruo. There are people who are bent on benefiting from the poor, from the sick. And that is a scandal, as it has been called. But I say then the government must spare no effort in bringing to justice all those who are involved and reform the system. Maya mahanikite rĩrĩ thibitarĩ ciothe iria cigwetanĩtio na ungumania ũyũ cihingithĩtio nĩ ministry ya ũgima wa mwĩrĩ na oho maabitha a NHIF kuma honge iria mathibitarĩ maya marĩ onao makarũgamio wĩra kũhe ũthuthuria mweke. Ngĩribotera Inoro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana. Andũ atatũ nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara itũũra-inĩ rĩa Mĩgaa mwena wa Salga kaunti-inĩ ya Nakuru. Ndũmĩrĩri-inĩ ĩrĩa ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ maabitha a trafiki ĩrauga matatũ ya athii 18 ĩrĩa ĩkumĩte mwena wa Eldoret ĩrorete Nakuru ĩringanire na rori kĩongo gwa kĩongo. Gatagatĩ-inĩ ka arĩa makuĩte nĩ arutwo erĩ a thukuru wa sekondari wa St Peters Mumias o hamwe na ndereba wa ngari ĩyo. Andũ 11 arĩa magurarĩte maramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Nakuru. Hii matatu ilipoteza mwelekeo na ilikuwa imekuja kwa kazi sana, na baada ya hiyo ikagonga hiyo lori, baada ya hiyo ikagonga wall. Kugonga wall ndio ikaanza kudingirika na kulikuwa na wanafunzi. Na tunaona wengi walikuwa kwa hiyo matatu ni wanafunzi wakielekea half term. Na katika ile hali ya kuokoa tulipata kupoteza watatu, dereva pamoja na wanafunzi wawili waliaga hapo hapo. Wengine majeruhi mbaya walikimbishwa hospitali Nakuru na Molo. Lakini tunahimiza sana madereva wa lori wakati mwingine wawe wakizuia. Sio lazima jambo likitendeka tunalia dereva. Dereva wa lori hata yeye mwenyewe angependa kusaidia, angesaidia. Tukendithiria acio magurarite kuhona kwa naihenya. Na tugithie na mbere, ona thutha wake kurutirwo mukana ni igoti wa kwaga gutuhuka miario ingiagira nyumba cia mohoro kana andiki a mohoro gitio ona kana kurekereria irumi, Minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria no aroneka kwerekereria mbukirira ciake kuri andiki a mohoro. Kuria tuhukitwo miario ino ari kaunti-ini ya Murang'a kuria gutumukite njukaniriro gatagati ka atongoria iguru rigie kuhamurithio kwa MCA wa Kanyanya-ini kuma cikaro cia mbunge ya kaunti iyo ya Murang'a. Victor Kinuthia niwe wina riboti ino makiria. Ona thikũ itathiangĩte kuma igoti rĩrutĩre minista wa wonjoria na iganda Moses Kuria mũkana wa gũtuhũka mĩario ĩngĩagĩra nyũmba cia mohoro gĩtĩo ona kana kũruma andĩki a mohoro, Kuria onekete kwagĩra kĩene watho ũyũ na kũrekereria mbũkĩrĩra ciake kũrĩ andĩki a mohoro Murang'a kũhũthĩra ciugo cia ũrathoni. Mũguo ũtukũ ũcokagĩrio kĩ? Aya twa ngathĩti ũrĩa magũka nĩguo ngũkania nao niĩ ndikwenda ũhoro ũcio. Ũguo maturagwo ngĩmeta ũguo rĩ, noguo tũturagwo magĩũka gũtũingĩrĩra, nĩguo wa mwega ũcirwo ta wa kĩ, ta wa mũru, nĩguo no gũka gũkũ gwĩtuaga nĩ angathĩti, ti angathĩti aya, aya nĩ pati ya Raila aya, aya nĩ Raila, hatirĩ kĩndũ kĩngĩ haha, nĩ Raila mũtheri haha, na nĩ akĩgũire nĩwe marĩ nake na agĩka atĩa, na akĩgua, nĩguo koguo inyuĩ rĩ, niĩ rĩ kũnyita rwa thatha na inyuĩ mũmĩrĩrie kĩ mateke, nĩguo nĩtwaiguithania andũ aitũ. Kuria erekeirie mĩario ĩno gĩcigo-inĩ kĩrĩa gĩtumũkĩte njatũkano cia atongoria kĩama kĩmwe igũrũ rĩgiĩ kũhamũrithio kwa MCA wa Kanyanya-inĩ Grace Nduta kuma cikaro-inĩ cia mbunge ya Murang'a kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, akĩũria ũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ wĩtĩkĩre kũrutithania wĩra. Rĩrĩa twanyitana na ngavana twaruta wega kũrĩ andũ meciragia rĩu nĩ hĩndĩ ya gũthogotha, no tondũ MCA maciraga kĩmwe tũtigwĩtĩkĩra maingĩre gatagatĩ ka wĩra ũcio. Tondũ twĩ kũrĩa mbunge nĩ mũndũ twaragia kĩmwe tũgacokanĩrĩra na tũkanyitana twĩ hamwe. Andũ makorwo marĩ atumia akindĩrĩku na atumia mekwĩnyitia nĩgetha ona inyuĩ mwĩrirĩrie gũtuĩka atongoria rũciũ na ciana cianyu. Ithuĩ tũkĩte na thayũ, ithuĩ tũtirĩ andũ a mbara, ithuĩ tũrĩ andũ ahoreri, ithuĩ tũtiendaga ngũĩ, ithuĩ tũrĩ andũ mendaga maũndũ marĩa mega. Ona kũrĩ ũguo mbũkĩrĩra cia Kuria kũrĩ andĩki a mohoro ikĩoneka kuorohio nĩ mũmbunge wa kwamũrwo Sabina Chege. Kaũndũ kamwe ngwĩra Moses, unajua watu wa media wako hapa na wamelia sana Moses. Unajua mimi background yangu ni ya media. Hata wewe. Rĩu menye ti ithuothe oru kawaru kamwe rĩngĩ no gathũkie, ona gatata kamwe ka maguta nĩ gathũkagia, nĩguo ona mboco ĩmwe yabutha nĩ ibuthagia cio. Ũguo aya Murang'a nĩ ega mũno mũno makĩria. Aya twanaruta wĩra nao kuma mĩaka ya 10 a Victor nĩ andũ ega mũno, koguo aya ndũgakĩmete. Icera-inĩ rĩake na ũrĩa warĩ mũmbunge wa Murang'a Sabina Chege mwena ũcio makĩheana ũteithio wa irio, atongoria aya nĩmatarĩirie bata wa ũtongoria mũkaru ona gũtuĩka mũrũgamo wao igũrũ rĩgiĩ ndũgamano cia mbunge ya Murang'a ndũroneka gũkuruhania ũrũmwe wa atongoria kĩama kĩmwe mwena ũyũ. Ni vizuri watu wakiwa kwa umoja, na kama kuna mtu ambaye amekosa awe na ile kuomba msamaha, na wale ambao wamekosewa wawe na ile roho ya kukubali msamaha. Mimi ningesema wakati kuna vita maendeleo haendelei, lakini watu wakishikana pamoja. Umeona vile mimi nimeenda nikatafuta Moses Kuria, nimefanya kazi na MCA hapa kwa sababu yeye ndio amechaguliwa, na tumeweza kufikia nyumba nyingi na wananchi wengi. Kwa hivyo mimi ningeomba amani, watu wasikizane, kama kuna makosa, kosa ni kurudia, watu waweze kuzungumza pamoja ili wafanye kazi kama timu moja. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kinuthia. Thogora wa mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩyo condom nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ na kũrehe ũhotekeku wa kwambatĩra kwa mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Ndeto ĩno nĩ ĩtumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ, onjoria a mĩbira ĩno makiuga maramĩendia goro kumana na thogora wa igũrũ ũrĩa maramĩgũra kuma kũrĩ arĩa mamĩendagia. Wanjikũ wa Kĩmani nĩwe ũratarĩria makĩria. Kwambatĩra gwa thogora wa mũtũrĩre kũhutĩtie maũndũ maingĩ marĩa marahatĩka mũtũrĩre wa mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Ndereti ya ica ikuhĩ nĩ mĩbira ya kuonana kĩmwĩrĩ kana condom ĩrĩa yambatĩirio thogora. Ndereti ĩno ĩtumũrĩte mawoni ngũrani gatagatĩ ka mũingĩ arĩa marauga thogora wacio ndũrahutĩka. Ringana na ũrĩa gũikaraite mĩbira ya gwĩkenia ya kuonana kĩmwĩrĩ nĩ ĩgĩte goro tondũ mĩbira ĩrĩa ĩrumaga 50 rĩu ĩrakinya ciringi 70, ĩrĩa ĩrumaga 100 ĩrakinya 150. No nyende thirikari ĩke ũrĩa wothe ĩngĩhota tondũ ĩkĩrĩ na ũhoti ĩyongerere mĩbira kũrĩa mathibitarĩ-inĩ nĩgetha ĩgakoragwo ĩ available atĩ no thiĩ kũu na ngona tondũ ndĩrehe andũ rathiĩte ũgathiĩ ũgakora ndũrona ũkaigua kũrĩ o kũngĩ na kũngĩ ũgakora o gũtirĩ. Mĩbira ya gwĩkenia kana condoms nĩ ciagĩa goro mũno ĩ mũndũ athiĩ agũrane kana ethe mũndũ wake ũrĩa magekaraga nake permanently na ũrĩa agatrustaga. Gũcenjia gwa thogora ũcio nĩguo gũtumũrĩte hau ya kwambatĩra kwa ngirabu ya mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Na thibitarĩ cia thirikari ciothe magĩrĩirwo kũ provide mĩbira ĩyo nĩgetha mĩrimũ ĩno ĩratamba infections cithiĩ thĩ. Na hii ikiongezwa kumaanisha kuna watu wenye hawatatumia na magonjwa tena juu. Endia mĩbira ĩyo marauga mwaka ũyũ nĩrĩo thogora wacio wambatĩire na gĩkĩro kĩnene. Thogora ũrahaica mũno tondũ ũngĩririkana hau gathutha-inĩ he hĩndĩ bei yaikũrũkĩte mũno nginya nĩ ciakinyaga igatuĩka free, nĩ cia misusagwo mũno kwanja nĩ ciana nĩ andũ aya anini rika rĩrĩ rinini na mũno makĩria wathuthuria mũno nĩ ciana ici ciumĩte thukuru. Rĩu ona prices ũngĩona ikĩũka kũhaica nĩ it's just a method of controlling. Stanley Ngara nĩ ũmwe wa Kenya arĩa matabanagia kambĩini ya kũhinyĩrĩria andũ kũhũthĩra mĩbira nĩguo gwĩthemana na mĩrimũ ta HIV. Na thaa ici KRA nĩ makĩingĩra bedroom gwitũ tondũ rĩu condom nĩ yakĩingĩra me kũndũ guothe na nĩ tũrakĩmaigua na no tũkũmĩrĩria tũtikagwatani germs ya mũkingo tondũ ndawa cia mũkingo mweri ũmwe, ndawa ya mũkingo mweri ũmwe nĩ 20,000 Kenya shillings. Mũndũ ũrĩa wĩna mũkingo aheo thirikari ĩtũmagĩra 20,000 na nĩwona condom nĩ ciringi ona rĩngĩ 50 kana 100. Nĩ tũgeri kũ balance ũhoro wa maica tũtikae gũtherema germs ya mũkingo. Ngara kana ũrĩa ũĩkaine ta King of Condoms ndagaga kũndũ kũrĩ na magongona marehete mũingĩ hamwe na tũracemania nake taũni-inĩ ya Naivasha akiumĩra mahenya-inĩ ma Safari Rally na onake nĩ aiguĩte ũritũ ũyũ. Mwaka ũcio ũrathirire ĩraumaga nĩ kũrarĩ condom cia kĩbaũ, kũrarĩ condom cia 50 na ĩrĩa ĩrarĩ goro mũno nĩ ciringi ta 500. Rĩu nĩ ciambatĩrĩte mũno ũrĩa igoti irokire na andũ ma import condom ĩgakorwo ĩ taxed so highly. Hamwe na ũguo arauga kũrĩ na ũnyihu wa mĩbira ĩno kuma gwĩ thirikari na honge itiganĩte iria iheaga bũrũri no na kũndũ kwa mũingĩ ta cioro na mawabici gũtirĩ na mĩbira ĩno. Na thaa ici thirikari ĩngĩhota kũgũra only 150 million condom na rĩu twĩna shortage ya 300 million condoms na tax nĩ yambatĩte igũrũ mũno ona andũ arĩa matũheaga condom cia bure ta AHF matihotete kũrehe mĩbira kuma 2019. Ona thogora ũyũ ũkĩambatagĩra mũingĩ ũrorio wĩhũge na kwĩgitĩra na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na kuonana kĩmwĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Riboti ĩyo ya Wanjikũ wa Kĩmani ĩrathiĩ na mbere gũtumũra ndereti hiũ kinyagia mũkĩra ũrĩa ũngĩ. Kwa ihinda iraya thũgũrĩ ya nyama cia ndigiri ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ ma Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, ĩndĩ nyingĩ cia ndigiri ici itikoragwo ciumĩte Ndeiya. Rĩu kumbũkĩte atĩ ndigiri ici irutagwo icigo ingĩ kũrĩa irĩithagio kwa wĩingĩ igathĩnjĩrwo gĩthaka kĩmwe mwena ũcio wa Ndĩa, njũa ciacio ikendio kũngĩ nacio nyama igatukanio na cia ng'ombe ithĩnjĩro-inĩ na kwenderio andũ na njĩra ya ngungo. Riboti-inĩ ya mwanya ĩgiĩ thũgũrĩ ya nyama cia bunda, Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩ arenjera ciĩgiĩ thũgũrĩ ĩno. Mĩaka 14 thũgũrĩ ya nyama cia ndigiri na njũa ciacio ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere matũũra-inĩ matiganĩte bũrũri-inĩ ona thengia ya mbũtũ ya borithi ateteri a ihoto cia nyamũ na mũingĩ kũhũrana nayo ndĩrĩ yahũka na ndigiri no irathiĩ na mbere gũthĩnjwo na njĩra ya thiri mũgarũ na watho. We want the government to be more strict, and for this trade to be continuing, it must mean that there is somebody somewhere who is protecting this business. Rĩu nĩ kũgĩte thĩna kuma ithĩnjĩro icio ciahingwo na ũhoro wa ũthĩnji wa ndigiri legally ũkĩninwo, koguo magagĩkorwo no nginya mangĩgĩcaria gwa gũthĩnjĩra. Arĩa matabanagia thũgũrĩ ĩno macokete gũthĩnjĩra ndigiri mũtitũ-inĩ, na nĩ ndigiri iria irutagwo matũũra-inĩ mangĩ irĩ kĩmumu, na arĩa marũaga na ciĩko ici nĩ mathundũrĩte njĩra ingĩ cia kũhukia mũtugo ũyũ kaimana. Werũ-inĩ na irĩma-inĩ iria ikoragwo matũũra-inĩ ngũrani ma Ndeiya Limuru matuĩkĩte ithĩnjĩro cia ndigiri, na kũringana na borithi athĩnji aya makoragwo magĩbatara kwendia njũa cia ndigiri iria ituĩkaga nĩ igũragwo wega makĩria mabũrũri-inĩ ma nja ta China na gũthondeka indo ngũrani, na wangĩ magĩthĩnja nyama ciacio iria icokaga gũtukanio na nyama ingĩ ithĩnjĩro-inĩ, na no hinya gũcikũrana na nyama ya ng'ombe. Kũu cithiaga kũgera cigeragĩro gũkũ tũrĩ, koguo rĩ kono gwĩkĩrwo watho na njũa icio itige kwendio rĩ, at least no gũkorwo kwĩna ndigiri ĩno no ĩhonokio. Thutha wa borithi kũgeria kũhũrana na thũgũrĩ ĩno na kwaga ũhotani, rĩu macenjetie mũikirie wao wa itimũ, na rĩu makoretwo magĩeterera rũru rwa ndigiri o rĩrĩ iratwarwo gĩthaka gũthĩnjwo, makahobanĩria athĩnji na kũmaikia ngono gũkũ, nacio ndigiri ikahonokio, ona gũtuĩka rĩmwe na rĩmwe nĩ makoragĩrĩra imwe ciũragĩtwo irĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthĩnjwo. This legislation is put in place and we are ready to go all the way to be part and parcel. So we are looking for a collaboration in this so that we can do this together. The only problem is that the weak legislation touching on the donkeys. And that's where we are calling upon now our partners to advocate for serious penalties, enact the laws to ensure that we have the welfare of the donkeys taken care of. Kũringana na borithi, ũndũ ũyũ marauga nĩ ũgũteithia hanene kuona ahũri biacara ĩno makoragwo magũrĩte ndigiri ici, na ũguo ciaiyũkio matikũhota gũciendia, ũguo magathiĩ hathara, no nacio ndigiri ici igacokio kũrĩ arĩithia nĩguo kũhota kũhonokia ndigiri ici itikahuke. Officers wetu wameweza pia kuendelea na uchunguzi na kukamata wale wengine ambao wanahusika katika soko hiyo ya Dagoretti ya nyama, na tayari wako katika korokoroni wakingojea uchunguzi malizika ufikishwe kotini. Pia tumeweza kupata karakana mingi zilizotumika katika hiyo biashara ya kuchinja na zitatumika katika kuweza kupeleka kesi vizuri iweze kufaulu katika koti yetu. Itũũra-inĩ rĩa Gĩkambura Kikuyu, borithi nĩ mahotete kũhonokia ndigiri makĩria ma 50, na oho makahobanĩria mũciĩ ũmwe ũrĩa nyama cia ndigiri cithoragĩrwo na gũcoka kũingĩrio gĩthĩnjĩro-inĩ kĩa Dagoretti na mũrango wa thutha, na nyama ici ikenderio mũingĩ itukanĩtio na cia ng'ombe. Arũĩrĩri a ihoto cia nyamũ makoretwo makĩgeria ũrĩa mekũhota kũhonokia na kũhotomia thũgũrĩ ya ndigiri nĩguo gũcihonokia, kuona gĩkĩro kĩa ũrĩa irathĩnjwo tiguo iraciarana. Gĩkĩro kĩrĩa nyamũ ici itharĩkĩirwo nakĩo nĩ arĩa marenda gwĩtongia na kwendia njũa oro ũndũ ũmwe na nyama ciacio gũkũ bũrũri-inĩ nĩkĩo gĩtũmĩte ikundi ici kwĩyumĩria nĩguo gũkinyũkia ikinya, kuona kwaga gũkinyũkia ikinya rĩa naihenya nyamũ ĩno yaga kũhuka. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Rwambũri Ndeiya kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Thengiũ Gĩkunga nĩ riboti ĩyo, na mwĩroreri riboti ĩyo nĩyo tũkwamba kũhũmũka nayo o hanini, ndũgathiĩ haraya. Nĩ tũracokereria na kĩhĩri kĩa mohoro mangĩ maingĩ. Na tũgĩcokereria mũingĩ wa mũkũrũ-inĩ gũtarĩria matanya ma kũgunĩka na tabarĩra cia waki wa mabarabara. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited, thogora ni shilingi 120,000 hamwe na title deed ukabuku na shilingi 35,000. Hura 0718 004455. The marrying off of an underage girl has caught these women's attention. All the women where they walk up and down, that one no do. Hey! Holy Ghost! Fire! And the battle is now between the wives and their husbands. And the wives are relentless in their course. That's it. I don't strike. Warn your wife. I know they find trouble. Will the husbands look for other options, or do they have the keys to unlock the treasure? I know waiting I will. The last time I buy flour, you know what she asked me? Whether she be good? Watch this hilarious and informative African drama of Wives on Strike. Women power! Only on viewsasa.com or dial *487*3#. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Rũhonge rũrĩa rũramataga indo iria itakinyĩirwo nĩ ene UFAA nĩ rũragũcerera we mũikari wa Naikuru, Nyeri na Thika. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre indo ciaku cia bata iria ciorire ta akaunti ya bengi, insurance policies na indo ingĩ cia mbeca iria nĩ ciaku kĩwatho. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, cerera website ya UFAA www.ufaa.go.ke kana ũhũre *361# thimũ-inĩ yaku, ona kana ũcerere rũhonge rwa Huduma Center rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe. Reke indo ciaku itigaikare ta itarĩ na mwene. Nĩ ũkeyumĩria wĩgwatĩre ũtonga waku hakuhĩ nawe. Top Care Loans Kenya. Mũrĩega nĩ Peter Gĩchũkĩ, chairman Top Care Loans. Ĩ nĩ ũĩ gũtirĩ mbeca nini, bata no ũrĩa ũngĩcibangĩra. Ũka gũkũ Top Care na kĩu wĩ nakĩo twambanĩrie nawe thabarĩ ya kwĩgwatĩra mũgũnda. Ririkana ũndũ ũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩire mũno gũkũ Top Care nĩ gũkũhe title deed na ihenya mũno. Mĩgũnda itũ yothe tũkũirĩgĩire wega, tũgagwĩkĩrĩra ngĩ, perimeter fence na ikĩngĩ cia koroga nĩguo gũtigĩrĩra kwĩna ũgitĩri wa kũigana, nacio barabara cia thĩiniĩ tũgagũtemera wega. Twĩna mũgũnda Juja wa 595,000 na Joska nĩ 495,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Ririkana Top Care tweranire atĩ nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Imeenda. Imeenda. Imeenda kabisa. Nafurahia kucheza Kaede Jackpot juu sio lazima ushinde zote. Kama mimi nilikuwa na 11 out of 13 na nikashinda, nikakuwa mshindi. Pia wengine wanaocheza Kaede Jackpot kwamba ni ukweli na wacheze na watakuwa washindi pia. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Tukwamukire o rĩngĩ na ngatho tũgĩthiĩ na mbere na mohoro. Refari arĩa mathakithagia mbĩtĩka cia kuma division ya kerĩ gũcoka thĩ marenda kĩama kĩa mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ kĩmagathĩkĩre ũgitĩri wa kũigana na gĩtabanie gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ma mũthako ũyũ gatagatĩ-inĩ ka eroreri, athaki o hamwe na arũgamĩrĩri ao nĩguo kũmaoroheria ũgwati ũrĩa makoretwo magĩtũngana naguo. Maugĩte makoretwo kana maugite bara makoretwo magitungio bara ya mwiri kunyururio ona thutha wa kurugamirira mbitika na ona amwe makamukwo matura-ini maria maumite ni tondu wa kuruta wira wao uria rimwe wagaga gukenia aria mahotwo. Waweru wa Nyambura ni aranĩirie na refari aya na agatũtarĩria riboti ya mwanya ya nguraro cia gũkinyanĩria kĩhoto. Biringi kĩharo-inĩ ĩkoragwo ĩrĩ rũri rwa gũkindĩra mawatho na mĩtaratara ya mathako, no kaingĩ ĩkoretwo ĩgĩtonyia ũgwati-inĩ arĩa mahetwo rũtha rwa kũmĩhuha makĩria mũthako-inĩ wa mũbira wa magũrũ, na ũkamatiga na ruo rwa ngoro, mwĩrĩ na meciria. Ũgwati ũyũ wĩhĩrĩirie matũũra-inĩ na hakuhĩ o refari arĩ na rũgano rwake, ng'ano imwe arĩ cia gũtua nda nginya cia kũhonoka gĩkuũ, marĩ thabarĩ-inĩ metĩkĩtie nĩ ya gũthingatithia kĩhoto. Kuna siku moja nimekelewa ngumi moja ya hapa. But then unaanza kuna reaction, that player reaction ya player na kwako. Alafu akutambui kama wewe ni msichana ama wewe ni nani. Bora umenini decision yake, anaona kama umemrule out. Leo tu katika uwanja kuna shabiki mmoja ameniambia sijaitisha offside, lakini haikufaa kwa offside, so akatumia lugha ambayo si ya kufurahisha. Kwa macho. Kũringana na riboti cia ngwatanĩro ya marebari gũkũ bũrũri-inĩ, mbĩtĩka cia matũũra-inĩ makĩria iria irĩ rungu rwa division ya kerĩ na citaramatagwo nĩ ngwatanĩro ya mũbira wa magũrũ, nyingĩ cikĩrũgamĩrĩrwo nĩ atongoria a ũteti, makanitha na matũũra, nĩcio ciritũhagia mũtaratara wa gũturanĩria macira ma tharĩkĩra cia marebari gũtaũkĩrwo ikĩro cia ũgwati ũyũ. Twena fainari na timu mwe nĩendaga gũcinda no rĩo nĩete kwe gũcindwa na nini na SCR nĩ mambirie kwaria mĩario ĩngĩtũma nemwo nĩ kũthiĩ na mbere kĩvaro rĩ, but nĩnarũgamire mũbira na thiĩ vae officials na namera akorwo mũbira nĩ kũthiĩ na mbere mambe mererekie those people ambao marareta that threaten na nĩ matuĩkire mũbira no wambire kũrũgama sometimes na gwaturia and then we continue the play. Francis Mukono nĩ ribari wa ihinda iraya kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Aratwĩra atĩ ũgitĩri wa refari kuma ahuha biringi ya kwambĩrĩria mũbira ũhanaga ta wacurio rĩera-inĩ na rũrigi. Arĩa makoragwo ũgwati-inĩ makĩria nĩ refari a gũkua bendera tondũ kũringana na mwakĩre wa iharo nyingĩ matũũra-inĩ, eroreri makoragwo marũgamĩte thutha wake na no ndagĩka nini ya gũtua itua rĩtaramakenia na agekora atũngĩtio mbara ya mwĩrĩ ĩrĩa kaingĩ yambagĩrĩria na irumi. Mũbira ona ũrĩa ũkoragwo mũru mũno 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 nĩ wa kũrora wa timu ya kwanyu, nĩ ũndũ timu ya kwanyu ĩgũkorwo na kĩbaro, akiri ciao ciĩraga wagĩrĩirwo kũmbend on their side, you do a favor to them. Koguo na mabinyĩrĩrua ũkoragwo fouls cionde ũrarĩbia against them no ũteithiĩte kwao. Koguo akorwo nĩ fans kana athaki makinyaga bandũ ũkona nĩ mekara ta makũmena mũthenya ũcio 1 2 3 days, ũkona wakorwo nĩ maeria matirenda gũkorwo me so associated nawe, marathondeka nĩwe ũtũmĩte ũratũmire marege gũ succeed nĩ ũndũ mara expectaga favor from you. Rĩu ĩngĩaga that favor no nginya magũtume kaũthũ gakoragwo bo. Unakuta pale kuanza wanakutusi, alafu wanaanza kukuambia we mama, we toka, enda ukazae huko, enda ukafanye vitu zako huko. Sasa unaona inakudemotivate, una feel ku left, una feel kuachana nayo, lakini unajaribu tu juu ni career, juu ni kitu unapenda. It lowers your self esteem, especially when it is coming from the male side of the mashabiki. Refari aingĩ matũũra-inĩ makoragwo marĩ arutani na nĩ amwe a andũ arĩa marĩhagĩra thogora mũnene wa gũthingatithia kĩhoto kĩharo-inĩ. Matũhithũrĩire atĩ magĩthakithia tondũ eroreri na athaki amwe makoragwo marĩ arutwo ao macoka kĩrathi ona matiendaga kũmona na mathomo mao magakorwo na moimĩrĩra ma gwĩkĩra ihoru ngoro. No arĩa me biacara nĩo matũngagio hathara yumĩte o kĩharo. John Mugereke kwa mũhiano nĩ mũthondeki wa nduthi taũni-inĩ ya Nanyuki na aroiga atĩ o thutha wa mbĩtĩka nĩ andĩkithagia hathara tondũ atwarithia a nduthi arĩa matakenetio nĩ mũnyabarĩre wake wa mũbira matiendaga ahutie nduthi ciao nginya marakara mao mahorokere. Ndanekora kĩharo-inĩ tũthiĩte mũbira gũthakithia tournament, tũgathakithia mũbira o wega ũgathakwo biũ, timu ya mũciĩ ĩkabunga. Rĩrĩa timu ĩno yacerete yabungire bao makĩiganana rĩ, amakiuga refari rĩ nĩ atuonera, nĩ athakithia andũ ũcio mũbira ũtagĩrĩire, nĩ amaiya, nĩ aiyĩra timu ya wĩ. Rĩu nĩho harehire thĩna, makĩnjĩra nĩ tũgũthaka biũ na tũrĩkie, no mũbira ũcio warĩka menye kũrĩa ũkũgerera. Na noguo gwagĩthire, niĩ mũbira after kũrĩka stadium ĩyo ndĩaumire, tondũ timu A rĩrĩa marĩkirie gũthaka timu B rĩ, nĩ mangorire na makĩhũra, na ngĩhũrwo mbara yarĩ njega, no kwa Ngai njega ndiekire ũndũ, no injuries ndaguthũkire thibitarĩ ngĩthondekwo, no after hau rĩ nĩ ndateire wĩra thikũ cigana ũna, thikũ 3 4 itakũruta wĩra. Rĩu ngĩona ti ũndũ mwega. Kĩrĩa ndekire mwena ũyũ ngingo mwena ũyũ rĩ nĩ wahũrirwo, coka ngĩhũrwo mwena wa kĩongo. Rĩu kuo ndakirakira ũguo ngaigua kĩongo nĩ kĩrandĩa, ngona ndingĩhota kũruta wĩra, ngakĩona njikare o mũciĩ. Refari angĩ maumũkagwo nginya nĩ matũra mao. Refari ũmwe ũrĩa ũtanenda tũhithũrie rĩtwa rĩake kuma kaunti-inĩ ya Embu atwĩrĩte atĩ thutha wa gũthakithia mbĩtĩka yarĩ na ũrugarĩ mũnene na timu ya itũra rĩao ĩkĩhotwo, andũ a itũra macokire kũmwĩthema. Akuithia mami wao, andũ a itũra matiendire ona gwĩtĩkĩra kũmũteithia na arata a kũraya nĩo metĩkire mbu yake. Kumanagia na hau augire ndagacoka kĩharo rĩngĩ na agĩthama itũra rĩu. Arĩa aingĩ kũmũ magakuaga ũkaigagua rĩmwe nĩ mwekara ona mwathiĩ ta mwaka mũgima ũkaigagua akiuga referee ng'ania ona mwaka mũthiru noguo atwĩkire. Mwaka mũthiru nĩguo atwĩkire rĩrĩa twĩrĩgĩte kũna noguo atwĩkire twacemania nake alifanya tushindwe. No ti watũmire nĩ mũbira wao warĩa nĩ kamaremirwo nĩ kũthaka mũbira. Koguo kũmũ maũkuaga na ngoro magatũra mawigĩte. No kũmũ marekagio bau na mwacemanio na auma na grudge kĩbaro moimaga agoka agakwĩra nĩ hali ya game hakuna sina ubaya usinibebe na mnamalizania hapo. Gatagatĩ ka ũgwati ũyũ nĩ wĩra ũkoragwo na marĩhi ma igoto. Kũringana na mũtaratara wa marĩhi ma marebari wa FKF, refari wa rigi ya bũrũri arĩhagwo ciringi 20,000 harĩ o mbĩtĩka, rigi ya itarũ refari wa gatagatĩ akarĩhwo ciringi 4,500 na ateithĩrĩria ake o mũndũ 3,000. No mbĩtĩka nyingĩ cia matũra cikoragwo cirĩ cia mũhothanio, timu iria cirathaka cikaruta mbeca cia kũrĩha refari na angĩaga kũrĩhwo mũbira ũtanjĩrĩire cinyuaga kagera tondũ timu ĩrĩa yahotwo ti kaingĩ ĩrutaga mbeca ciayo. Nĩmo macontributaga wakũthiĩ ona kĩbaro ona memo maracontribute na wĩribari ta nĩ manjũĩ mũno ũkaigua moka makwĩra tũkũrutaga 300 na nĩ twaka ciringi 50. So I tend to chip in my hand in their pocket ngamarutĩra 50 ngathiĩ ngera coordinator nĩ ngũmarĩbĩra 50 ĩyo reke mathake. Na mwara rĩmwe moka gũthondeka ta mara sponsor ta bindi ya politics mainly politicians nĩ matendaga kũrana mbeca cia referees. Kwanja mũthenya wa final ũngĩkorwo mũtena mbeca wone mũthakithie amwĩrĩte nĩ akũmũba ndagĩka ya mũico arĩa aingĩ matirĩbaga, they go with that money. Koguo referee egũtinda agĩteng'era kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ na ainũke atembia. Refari aya maroiga atĩ kĩhumo kĩnene kĩa mathĩna ma mĩbira ya icagi-inĩ nĩ andũ aingĩ kwaga ũtaũku wa mawatho na mĩtaratara ya mũbira. Kochi aingĩ arĩa makoragwo maumĩte o matũra-inĩ mau makoragwo mehokeirwo wĩra wa gũthomithia athaki mĩtaratara ya mawatho, no tondũ matimĩtaũkĩirwo athaki na eroreri makoragwo makĩenda kĩhoto gĩthingatwo na njĩra ĩkũmaguna. Football ĩkoragwo mũndũ wothe nĩ sheria na tũkoragwo twĩna thĩna nyingĩ mũno nĩ tondũ ũkĩra mũndũ ndageke ũũ ũkĩra mũndũ ndageke ũũ arona ta kwarerwa naĩ na no amvoe maũndũ mothe thĩinĩ wa football tũretwo vamwe tu twĩna thĩna nĩ tondũ macambĩki wanamerwo meke ũrĩa marabatarania gwĩka wethagira nĩ mathiĩ kĩbaro thĩinĩ na magatũma decision imwe itua naĩ na mbara ĩkaumĩra kĩbaro rĩ. Always ũkĩhuha whistle ĩyo rĩ nĩ kũrĩ mwena ũrapanish no nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ mũndũ ũcio nĩ aunire watho wa mũbira no whistle ĩrĩa ũrahuha rĩ ĩkoragwo ya kũrĩhia kĩndũ koguo nĩ kũrĩ mũndũ wa kũiganĩra na rĩngĩ nginya mafansi onao rĩ nĩ makoragwo matakũmenya sheria koguo wahuha whistle rĩ nĩ kũrĩ okay nĩ ũgũkora rĩngĩ nĩ kũrĩ andũ marakĩona atĩrĩ ũguo ũrauga ti wega no nĩ watho mataramenya. Matĩ sheria nĩ yambĩtagwo mũthenya gĩaikara gĩgĩcenjagia koguo ndingĩoya ma coaches na matie marĩa mena timu gũkũ magerie kũmanage timu ciao maci update na sheria nĩgetha mũbira ũthakĩke. Igũrũ rĩa ũguo mathako ma kũratha mbĩtĩka nĩ makinyĩte matũra-inĩ na ũguo nĩ kuga atĩ o mũndũ akoragwo akĩenda timu yake ĩhotane nĩguo one mbeca. Arĩa marona ta me hakuhĩ gũte mbeca ũthuthuria wonanĩtie atĩ nĩo kaingĩ matongoragia mĩhang'o ya gũthararia mathako na mũndũ wa mbere kũrongorerio mathirĩ nĩ refari. No ti refari othe atheru. He arĩa manyitanagĩra na timu na eroreria mũbira kũimana kĩhoto na tondũ matũra-inĩ gũtikoragwo na mĩtaratara ya kũmacirithia mũingĩ woyaga watho moko-inĩ maguo. No ngwatanĩro ya refari gũkũ bũrũri-inĩ yugĩte atĩ kĩmera kĩerũ gĩkĩambĩrĩria nĩ kwambĩrĩria gũthũrima nginya refari a mbĩtĩka cia matũra Gũtigĩrĩra atĩ waragania wakinyanĩra ikĩro-inĩ ciothe cia mũbira ũyũ. No rĩrĩ, ngwatanĩro ĩno ĩkoretwo ĩkĩũria atumia metĩkĩre gũtonyerera wĩra ũyũ na mathakithie nginya mbĩtĩka cia arũme itemi-inĩ rĩa kũgemia mũbira wa magũrũ na kũgucĩrĩria atumia na ciana ta eroreri. Ngwatanĩro ya marebari na rebari a matũũra-inĩ manyitĩrĩire atĩ no nginya kĩmera kĩerũ kĩa mũbira wa magũrũ na imera ingĩ cigũka ũgitĩri ũgacĩrithio kĩharo-inĩ, gĩthomo kĩa mawatho na mĩtaratara ya mũbira wa magũrũ gĩtabanio, na mũno makĩria eroreri na athaki matarwo njĩra cia kwaga gũtitika mathirĩ ma kĩharo mĩciĩ-inĩ, biacara-inĩ na kũrĩa kũngĩ andũ itũũra-inĩ magomanaga thutha wa mathako. My player thĩinĩ wa FKF na sector cionthe vingo cio nĩguo gũkorwo kwĩna mũbira, gũkorwo kwĩna security aĩrĩ kana ana mangĩrigĩrĩria commotion iria ingiumĩra thĩinĩ wa kĩvaro rĩ, nĩ tondũ kwanonekana official kana one of the police officer are equipped, maũndũ mamwe matituĩkaga ma kũ happen, tondũ mũndũ no ũbiaga na bata guocwa na bata guocerwo ikinya fulani. Kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩtũma okay marebari wone magĩthiĩ na mbere na kũrora mũbira na kũhanĩkĩte maũndũ macio rĩ, nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ, most of them rĩ nĩ passion. Okay, nĩ passion iyo kũ-drivaga atĩrĩrĩ, onokorwo ira nĩ kũrahanĩkire ũndũ rĩ, ũmũthĩ rĩ no ngũthiĩ kũrora tondũ ũcio nĩ ũndũ nyendete. Tondũ okay ũngĩona referee for sure rĩ, okay ti aingĩ mokaga atĩ tondũ nĩ kũrĩ kĩrĩa marona. Thengi ya mathĩna marĩa makoretwo makĩgerera, marebari a icagi-inĩ manyitĩrĩire atĩ kĩrĩa kĩmaheaga ngoro ya gũthiĩ na mbere na wĩra ũyũ nĩ kuona iheo iria irathiĩ na mbere na kumbũka matũũra-inĩ na igacangarara gĩkĩro-inĩ gĩa gĩbũrũri. Ngĩribotera Inooro TV kuma kĩharo-inĩ gĩa Kamae kaũntĩ-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thengio Wawerũ nĩ riboti njithĩranu ĩgiĩ mĩtangĩko ya gũkinyanĩria kĩhoto. Tũgĩthiĩ na mbere, arĩmi na onjoria matũũra-inĩ ma Kabuta gũthiĩ Gĩkondi mwena wa Mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ monanĩtie ihũmũka rĩrĩa rĩrehetwo nĩ waki wa barabara matũũra-inĩ maya, kuona nĩ ĩkũhũthia miumĩrĩrie ya magetha kuma mĩgũnda-inĩ, makĩria rĩrĩ arĩmi marĩ na mwĩhoko mũnene wa umithio wa magetha. Waki wa barabara ĩrĩa yumĩte Kabuta ĩgĩtuĩkanĩria Gĩkondi na kũrĩkĩrĩria mĩhaka-inĩ ya kaunti cia Murang'a, Nyĩrĩ na Kĩrĩnyaga wĩrĩgĩrĩirio kũhũthia mĩthiĩre na kũrehe mĩaramano matũũra-inĩ. Wanjiru wa Marufu arĩ na riboti ĩno makĩria. Ũruru wa mĩgũnda na ũkengu wa aikari a matũũra ngũrani gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Mũkũrũ-inĩ ũratarĩria mwĩhoko ũrĩa ũrĩ na aikari aya, umithio wa mĩgũnda ũrĩ kĩonereria kĩa hũni. Gatagatĩ ka mĩhĩnga mĩingĩ ĩrĩa ĩkoretwo na arĩmi mwena ũyũ nĩ umĩria wa magetha mĩgũnda-inĩ kumana na wagi kana ũthũkangu wa mabarabara, ĩndĩ rĩu waki wa barabara ya Kabuta kũrora Gĩkondi nĩ ũrehete ihũmũka, tabarĩra ĩrĩa ĩrugũrĩtwo nĩ mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ John Kagucia. Ĩno ya Gĩkondi ĩkuma haha Kabuta ĩthiĩ nginyagia oro kũrĩa Gĩkondi rũgongo kĩharo. Ningĩ twĩna barabara ĩngĩ tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ya kuma kũrĩa Gumba Nguyo-inĩ yambate nginyagia Kangũrwe Karundu ĩthiĩ nginya Ikiranĩro. Barabara ĩno nĩ tũtũrĩte matukũ maingĩ twendete ĩkĩrwo rami, nĩ tondũ nĩ barabara nene na nĩ njega, tondũ ithuĩ gũkũ tũtingĩcokaga rũtune, tũngĩcokaga ĩno ya Gĩkondi tondũ gwitũ nĩ gũkũ, twakinya Gĩkondi tũgaikũrũkĩra hau tũgĩthiĩ na Mũkũrũ-inĩ. Ngari ningĩ nĩ irimaga Nairobi mĩena na mĩena, tũgateithĩka, tũkonaga akorwo nĩ tani mũkũrũ na ndĩraremwo nĩ kumĩra gũthiĩ thibitarĩ, bara ĩyo ĩkandeithia. Na kuona gwa kahinda ka makĩria ma mĩaka 60 makoretwo matarĩ na barabara, rĩu aikari a matũũra ma kũrĩa barabara ĩno ĩragerera maugĩte nĩ mekũriganĩrwo nĩ mathĩna marĩa maratũnganaga namo. Gũkwama kwama tondũ ũngĩmĩrora ũrĩa ĩrarĩ hau kabarabara mbere ĩtanambĩrĩria gwakwo nĩ tũrarĩ na thĩna mũingĩ mũno, nĩ tondũ harĩ ria maita ũrĩa marĩa tũitaga nĩmo maingĩ na na gũconsume mathaa maingĩ mũno nĩ bara ĩno, nĩ tondũ bara ĩno nĩ ĩrĩ mĩtaro mĩingĩ mũno. Arĩmi marauga magetha mao matigũcoka gũthũkĩra mĩgũnda-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga njĩra cia gũtwara magetha mao thoko. Ta rĩu ũguo nĩ gũtemagwo marigũ gũkũ, indo iria ikũragio gũkũ, ũguo ithuĩ ta ithuĩ rĩu gũkũ Mũtonga tũngĩtema indo icio gũkũ Rĩu ngari no ĩgatũkuagĩra gũkũ hamwe na nduthi. Andũ nĩ maruta marigũ mwena ũyũ, nyeni ũguo na waru ũguo, andũ nĩ mahandaga na karati na magatwara mwena ũrĩa ũngĩ. Barabara ĩno nĩ kwagĩra tũhotage kumĩria irio citũ cigakinya ndũnyũ ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Arĩma tũindo twitũ tũtionaga gwa kũmĩria, ikakũrĩra mĩgũnda itũ tondũ gũtarĩ bara rĩ gũtirĩ ũtheri. Barabara ĩno nĩ ĩmwe gatagatĩ ga barabara cia makĩria ma kilomita 89 iria igwakwo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge. Ningĩ nĩ tũkwambĩrĩria barabara ĩngĩ ya kuma Icamara gũikũrũka nginyagia Thangathĩ Kĩũ nginyagia kũrĩa Kĩharũ, ningĩ twambĩrĩrie ĩngĩ kuma kũrĩa Kĩũ ĩthiĩ nginyagia kũrĩa Ndia, na twake ndaraca nene mũno kũu. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjirũ wa Marobo. Thengio Wanjirũ. Na tũgĩthiĩ na mbere, thirikari nĩ yũrĩtie anyiti itemi honge-inĩ cia mĩako na wĩigithia kũnyitanĩra nayo nĩguo gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ o hamwe na kũgũra indo cia mĩako gũkũ bũrũri-inĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa waki Charles Hinga atĩtĩrithĩtie atĩ aigithia arĩa makũheo kandarathi cia waki wa nyũmba nĩ mekwehererio magoti nĩguo kũhanyũkia mũbango ũyũ wa thirikari. Waithĩra wa Ndwati nĩwe ũratarĩria makĩria. Itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria gũkinyanĩria mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ bũrũri-inĩ, thirikari nĩ ĩranĩire kũrutithania wĩra na honge cia mĩako na aigithia nĩguo kũhũthia gĩbarũa gĩkĩ. Mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa mĩako Charles Hinga nĩ araugĩte thirikari nĩ ĩrĩgĩrĩire kũhũthĩra mĩgũnda 540 kaunti-inĩ ciothe 47 kũrĩa nyũmba ici cigwakwo, na magoti nĩmo mekũhotithia tabarĩra ĩno kwĩrũgamia. Ya kũrĩa tũranyita mĩgũnda ya thirikari rĩu, ũngorwo nĩ mũgũnda wa thirikari, ũngorwo ta rĩu haha marendia ĩyo studio 2.2 million, twaka rĩu nyingĩ mũgũnda-inĩ wa thirikari nĩ tũkagũithia tondũ bei ya mũgũnda tũtirakĩendia. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria tabarĩra ya waki wa nyũmba mwena wa Zimmerman, Hinga augĩte thirikari nĩ ĩgũkorwo na kĩgĩna kĩiganu gĩa kũgucĩrĩria na gũkombithia aigithia nĩguo gwaka nyũmba ici. Oho nĩ augĩte atĩ aigithia aya nĩ mekwehererio magoti wona magũra indo cia mĩako ta thimiti, mbaũ na mahiga gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ rĩkweherio ũngorwo nĩ ũhoro wa VAT, na no menya VAT no mũhaka ũmĩrĩhe ũmũthĩ, you know, tondũ wathiĩ kũgũra mũhuko wa cement wa thimiti no mũhaka ũrĩhe harĩa, kana waũgĩra Bamburi kana waũgĩra kũ, no mũhaka ũrĩhe. Tũrauga ndũkũrĩha ĩyo 16% VAT. Tũkauga ũngorwo nĩ gũ transport ra transport goods ciaku na mũgithi, hena igoti tũgũkwehereria tondũ tũrenda benefit ĩyo twamũhe agapass kũrĩ mũingĩ nĩgetha nao makahota kũgũra nyũmba icio na thogora wa thĩ. Aigithia nĩ makenereire ikinya rĩa thirikari kũmehereria magoti, makiuga nĩ ikinya rĩgũteithĩrĩria kũhũthia mĩako. Ndũ rĩu cost ya nyũmba ĩdipendaga na ũrĩa ũgũrĩte material. Rĩu igoti rĩu rĩaikũrũka rĩ, to nĩ rĩgũikũrũkĩra nginya mũgũri, koguo nyũmba nĩ ĩgũkorwo ĩ ya bei ya thĩ gũkĩra iria cia kawaida. Ũcio tũrahũthĩra tekinoronjĩ ĩyo ĩtagwo tunnel technology. Ũndũ wa mbere ĩkũgũithia speed ya gwaka nyũmba. O ũrĩa ũraikara project-inĩ noguo ũhũthagĩra mbeca nyingĩ, koguo waka faster nĩ ũkũhota kũgũithia the price na ũkahota kũhonokia ciringi. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Ndwati. Na kũrũmĩrĩra mĩario ya mũnini wa president Rigathĩ Gachagua ya kwĩra ma MCA hatirĩ na mweke ũrĩa makoretwo makĩũria wa kũrĩhwo mĩcara yao ta ũrĩa marĩhagwo hau kabere mbere ya marĩhi mao gũcokio thĩ nĩ SRC, kĩama gĩkĩ nĩ gĩũkĩrĩire mũnini wa president gĩkiuga thirikari nĩ ĩregete kũmathikĩrĩria. Gachagua arĩirie mwena wa Kilifi kũrĩa augire mbeca iria ciĩho cionoreirio tabarĩra-inĩ ingĩ. O rĩrĩ mwandĩki mũkaru wa kĩama kĩa ma MCA gũkũ bũrũri-inĩ Stanley Karanja augĩte mĩario ĩno nĩ ya kũmũraga ngoro. Ithuĩ ũrĩa tũraiga mbia ciĩho cia assembly ciĩ thĩinĩ wa budget, kĩrĩa ireka rĩ no SRC yandĩke circular ĩcokie ĩrĩ state, na ningĩ rĩ ĩke hĩndĩ ĩrĩa MPs mararehete thĩna kũrĩa rĩ nĩ ũndũ wa mbia cia CDF, wamerire atĩrĩrĩ mbia ciao nĩ igũcoka, no ũkĩmera atĩrĩrĩ cia CDF ndĩngiuma, ithuĩ rĩ wagĩtũnyararĩra kĩ, ithuĩ mwatũnyirĩra kĩ? Ningĩ ũraiga atĩrĩrĩ atĩ nĩ twamenyaga mũcara gũtirĩ mũndũ wamenyaga. That circular yokire 2 weeks to elections. Koguo rĩ the facts remain as facts, na no nginya tũmenye atĩrĩ, tũmenye kũruta facts, tũmenye tũrute truth from facts. Na fact is that circular was illegal, it was unwarranted. Na tũgĩcokereria andũ ethĩ kũũrio meyandĩkithie kothi cia moko nĩguo gũthara mĩeke tabarĩra-inĩ cia thirikari. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora ni ciringi 120,000 hamwe na title deed ukabuku na ciringi 35,000. Hura 0718 004455. Wina kĩĩrĩgĩrĩro kwĩ Ngai ũrĩa ũrĩ muoyo ũrĩa mũhonokia wa andũ othe. We wetereire Ngai na ũkamwĩhoka, we ũhingĩte kũrĩa na kũnyua, ihinda rĩa Ngai rĩakinya maũndũ mothe no marĩgarũrũka na gũtirĩ mũndũ ũtakona. Nyitanai, gũithiai, hoyai na nĩ ũkuona thĩna ũcio ũgĩthira. Kiumia gĩkĩ tarĩki 25 wa ĩtandatũ mwaka ũyũ, nyitanĩra na kĩbindi kĩa Rurumũka twambararie rĩtwa rĩa Ngai. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo atĩ guoko kwa Jehova na kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũkũhonia. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Pastor Daniel Gĩtahi kuma kanitha wa CFF Donholm atũtaũrĩre maandĩko ma Ngai kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu atũhe kĩĩrĩgĩrĩro kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ici cia mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Getting hold of a playful baby to change their diaper can be difficult. With Molfix pants, changing diapers is now very easy. I tear and take off the used Molfix pants and pull the new one up in a moment. Wrap up the used diaper and throw it away. Me and my baby are very happy. This is how the Molfix happiness movement spreads. Come on, mothers, try Molfix baby pants and be part of our happiness movement. Nĩ ithuĩ tũkĩte gũcokia mwĩhoko thogora-inĩ wa mĩgũnda. Ũrĩa ũrathiĩ kũgũra mũgũnda, hakikisha mũndũ ũcio kana kambuni ĩyo nĩ registered na nĩgetha ndũgatunywo mbeca ciaku. Wakiwa sio member, run away, because we are going to ensure that every person selling land is a member of this real estate association. Unless they are hiding something, why would you not want to be join the others so that we work together? So I would like to encourage all Kenyans, let us buy land to only registered companies in the association. Ũngĩkorwo wĩna mateta kana ũkĩenda kũnyitanĩra na ithuĩ, no ũtũhũre thimũ. Association of Real Estate Stakeholders, restoring confidence in investments. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Enditũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Naikuru rĩu nĩ city na ta imagine atĩ wĩna 275,000 wĩna broti Nakuru City. Eastlink Shelters Limited nĩ maragwĩtĩra broti very prime cia 50 by 100 iria iretwo Amani Gardens Nakuru. Broti ici ciĩ Nakuru Mutaita, Miti Mingi Center, ndagĩka 20 kuma Nakuru Town na ciĩ mita 500 kuma Ramini. No ũrĩhio kahora na mĩeri 3. Site visit nĩ all Wednesday na Saturday. Hũra thimũ 0744 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ, hũra thimũ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ na mbere na mohoro maitũ. Ikinya rĩa thirikari rĩa kuongerera kĩgĩna kũrĩ rũhonge rwa gĩthomo na makĩria kĩgĩna kĩa ngombo cia HELB na gĩa kwandĩka arutani a mathukuru ma kothi cia moko nĩ rĩhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ mbeũ njĩthĩ arĩa kaingĩ mathiaga mathukuru maya. Rĩu mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria kothi ici kuona ta tabarĩra ya waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ ĩgĩtwarithio na mbere nĩo magũkorwo makĩgunĩka na mawĩra ta ũrĩa Victor Kĩnuthia aratarĩria. Thirikari ĩtũmĩte maabitha arĩa mateithagĩrĩria arutwo gũthura kothi itiganĩte mathukuru-inĩ ma kothi cia moko kwa ihinda rĩa kiumia kĩmwe nĩguo gũteithia mbeũ njĩthĩ kũiyũkia mĩeke ya kothi ici mathukuru-inĩ matiganĩte. Kaunti-inĩ ya Murang'a, maabitha aya marĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kandara kũrĩa mbeũ njĩthĩ maraheo mweke wa gũthura cukuru na kothi iria mangĩenda. TVET nĩyo ĩkoragwo na andũ aingĩ mũno tondũ ĩna kĩndũ ta 80% ya andũ arĩa mararĩkirie last year othe nĩ andũ ma eligible ma kũingĩra thĩinĩ wa TVET. Mũmbunge wa Kandara Chege Njuguna agĩtarĩria atĩ bajeti ĩrĩa ĩrĩga gũthomwo kĩgĩna kĩnene kĩonereirio gĩthomo-inĩ kĩmwe gĩakĩo gĩkĩguna arĩa marathoma kothi cia moko. Twĩ thirikari nene national government through the financial year budget nĩ tũrongereire mbeca ciria iheanagwo cia HELB cirarĩ 15 billion, we doubled to 30 billion. Ũguo nĩ kuga twĩna mbeca nyingĩ cia gũthomithia ciana citũ. Mũrutani mũnene gũkũ agĩtarĩria mũtaratara ũrĩa thirikari ĩigĩte wa kũhe kĩgĩna arutwo arĩa marathoma. Maiyũkie kothi cia moko tondũ wĩna kothi ya moko no ũhote kwĩyandĩka na nĩ easier tondũ ithiaga for a short time compared na kothi ici cia wabici for 4 years. Kothi cia moko no ũthiĩ for 1 year na ũhote kwĩyandĩka we mwenyewe. Na gũkorwo thirikari ĩrĩ na mũtaratara wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ, mbeũ njĩthĩ mahinyĩrĩirio kũhĩmbĩria kothi ici kuona aingĩ ao nĩo mekũgunĩka na mawĩra tabarĩra ici igĩthiaga na mbere. Na rĩu andũ arĩa megũkorwo makĩendekana no arĩa mena kothi cia moko, mekĩre mĩberethi, mekĩre thitima, make na mahiga. Ũguo mawĩra maya nĩ megũka kũrĩ andũ arĩa aingĩ megũkorwo moete kothi ici cia moko. Ũguo hena bata mũnene mũno wa gũkorwo tũgĩũkĩra tũnyitanĩre na thirikari nĩgetha tũhote kũhingia kĩoneki kĩa mbeũ njĩthĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kandara kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. All right. Na tũgĩcokereria na kambuni ya Royal Media Services kwarĩria ndumo ya gũcanjamũra mashabiki mbĩtĩka-inĩ cia mahenya ma Safari Rally. Malindi Precious Gardens project ya Golden Dreams Land and Properties Limited thogora nĩ ciringi 120 hamwe na title deed ũkabuku na ciringi 35. Hũra 0718 004455. Pancake citũ rĩ batiĩ kũruga na mwaki mũingĩ. Baking powder ũngĩrĩa ĩtahĩte wega rĩ ĩrehaga thĩna wa nda. Then somewhere near Salinas Low, let us trip away, looking for a home. Ũturie ndaumaga na haha arathiĩ kũhũra na mahiga na haha kwarera Elisha ũ. We ũtindaga ũtambũrũkĩtie magũrũ gũkũ. Tanengera mbeca ciakwa nĩndĩracererwo kwanja thimũ yaku ĩkũhũrwo. Dial star 334 hash to enjoy 1 GB at 50 Kenya shillings for 24 hours. Bundle exclusively available on Airtel Money. Nĩ twacokereria rĩu tũkĩingĩra kũrĩa iharo-inĩ. Sebastian Ogier niwe utongoretie mahenya-inĩ ma ngari ma Safari Rally thutha wa kũhota ikĩro ingĩ 2 harĩ 6 iria iteng'erirwo ũmũthĩ. Ogero acokire kũhota na ihenya rĩa gĩkĩro gĩa 8 mwena wa Soyana na ahota gĩkĩro kĩa 11 mwena wa Soyana o rĩngĩ, nake Keleva Peran ũrĩa ũrũgamĩrĩire namba 2 ahota gĩkĩro kĩa Elementaita na Sleeping Warriors maita 2. Ogere ahotete Levampera na sekondi 30.4. Carl Flash Tundo niwe Mũkenya wa mbere arĩ namba 14 ahotetwo nĩ Ogier na ndagĩka 17 na sekondi 57. Kambuni ya Royal Media Services ĩrĩa nĩyo yene Inoro TV nĩ yambĩkĩte hama ya gũcanjamũra macambĩki a ngari cia mahenya ma Safari Rally marĩa marathiĩ na mbere mwena wa Naivasha na makĩinĩkĩrĩra o hwaĩ-inĩ macambĩki maratugwo na ndumo nĩ aini ngũrani hama-inĩ ĩyo. Ndumo-inĩ ĩrĩa ĩratongorio nĩ mzazi William Tuva na DJ Flash a Radio Citizen ĩratigĩrĩra macambĩki nĩ maikũrũkia mwago wa ngari cia mahenya na nyĩmbo iria mendete igĩtongorio nĩ aini ta Ali Kiba na angĩ. Macambĩki amwe ona nĩ marakia mĩaki o magĩthiaga na mbere gũkenerera mwago wa ndumo ĩno, na ũmũthĩ ndumo ya mũgithi nĩyo ĩrathiĩ na mbere mwena ũcio nginyagia gũkĩe, macindano maya magĩtanywo kũrĩkĩrĩrio rũciũ. Nayo kambuni ya insurance ya Direct Line ĩrahũthĩra kanya kau gũthomithia macambĩki acio bata wa gũthingatithia ũmenyereri barabara-inĩ. Consumption of insurance. The star 487 hash is a digital platform which we use to sell insurance, basically to ease consumption of insurance. So people who are driving to Naivasha don't have to walk to a branch or visit any office. We urge everybody to take care as they drive down to Naivasha, and even as they go back home, we wish everybody a good time and enjoy Naivasha. Naivasha is a place where people can come and enjoy. There are a lot of sceneries to see, and then there's Direct Line Insurance here to insure you. If you are interested in cars, it's a great opportunity to be here in Naivasha just to experience. Tuko mapema kwa sababu tunataka kusherehekea the whole event. Tulale huku, tuamkie kesho tuone watu wengine. Bas, to interact. Exactly. If foreigners are here, why are you not here? Usisikiage story za Naivasha ukiwa mbali. Royal Media Services has you covered. Amazing event happening here. All right? Ferdinand Omanyala nĩ ahotire ihenya rĩa mita 100 na kwĩgwatĩra tigiti wa mathako thĩ wothe marĩa magathakwo mweri wa 8 bũrũri-inĩ wa Hungary. Omanyala ahotire na sekondi 9.9 mahenya-inĩ make bũrũri kĩharo-inĩ kĩa Nyayo. Nake Meshak Babu wa KDF auma wa kerĩ, nake Hesbon Ochieng arĩkia arĩ wa gatatũ na ihenya-inĩ rĩa mita 800 mwena wa airĩtu. Mary Moraa niwe ũthamakire na ndagĩka 1 na sekendi 59. Penina Mutisia auma wa kerĩ, nake Vivian Chebet aiganĩra na namba 3. Mwena wa anake Kipkekit Ng'eno niwe ũhotire, nake Coronel Tue arĩkia e wa kerĩ na ihenya-inĩ rĩa mita 1500 mwena wa airĩtu rĩhotirwo nĩ Beatrice Chebet, nake Kuyumba Muguti ahota mwena wa arũme. Kibiwot Kandie ahotire ihenya rĩa mita 10,000 mwena wa arũme, nake Irene Kimais ahota mwena wa airĩtu. The police because they are my employers, so it's nice to give them that gold. And for me also, for me the most important thing was the time. I wanted to go under 10, and that's what I've achieved today. Going forward, we're now done with racing for the next 56 days. Not 56 days, but like 30, because my next competition will be in Monaco Diamond League as we head to the World Championships. Na riboti ya mwiroreri nä tågåkorwo tågätiriha nayo mohoro ma Inoro thaa 3. Twagucokeria ngatho cia mwanya nä å waku kuma o rĩrĩa twambĩrĩirie na tũgakwendithĩria ũtukũ mwega. Niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Umemerekia witũ na njĩra ya ciĩko auma wa Ngarĩ wa Macharia. Niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Tũkwendithĩrie weekend njega rĩu rũciũ tũkĩingĩra mũthenya wa kiumia na mũthenya wa mũthia wa mathako ma mahenya ma ngari ma Safari Rally.